Gukoretwo na wagagu kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ matũra-inĩ ma survey Naibor gatagatĩ ka mangĩ mwena wa Laikipia rũgongo thutha wa kĩhĩri kĩa nyanake kuma ndũrĩrĩ cia Samburu na Pokot gũkanĩrĩra na gũtuthũra ngahĩha. Njũkanĩrĩro ici iracũngĩrĩirie kũragwo kwa andũ erĩ arĩa nĩ mũtumia na mwanake, ngero iria iratũmire bamĩrĩ imwe ciethare cikiũrĩra kũrĩa kũrĩ na thayũ. Niseme pole kwa familia ambazo walipoteza wapendwa wao wakiwemo pande zote mbili. Poleni sana. Yale shida tulipata siku ile miaka iliyopita, kwa ile vita ya zamani, hatutarudi kuunga shetani mkono tena, kwa sababu hakuna faida kitu kama hii. Kwanza tumeonja hasara. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte a Laikipia rũgongo nĩ mekinyĩtie mwena wa Naibor na gũtabania mũcemanio wa thayũ ũrĩa ũkuruhanĩtie ndundu cia athuri kuma ndũrĩrĩ icio itemi-inĩ rĩa kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhumo gĩa thĩna ũcio. Tangu Friday mambo haya yalipotokea, tumekuwa na walinda amani ambao wamesimama kindete kuhakikisha ya kwamba usalama wenu uko sawa. Hatutaki hata mara moja maisha ya mwana Kenya kuwa yako katika wasiwasi wowote, maana sisi sote tuko na haki ya kuishi hapa na kuishi mahali popote pale katika nchi yetu. Mahinyĩrĩrie bata wa gũikarania na thayũ na ũiguano ithenya-inĩ rĩa gũkanĩrĩra na gũtuthũra ngahĩha. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa komishina wa gĩcigo kĩu arutĩire mũkana arĩa marĩ na mũtugo wa gũthagathagia thayũ, akiuga thirikari ĩkũng'ethanĩra nao kũringana na watho. Tukishika wewe ni ndani miaka 30 ozea huko, utuachie utuondokee, utuachie amani yetu kama wananchi. Hii kitu inaitwa cattle rustling ichukuliwe kama terrorism. Hii mchezo umechezea miaka mingi sana. Terrorist na cattle rustler tofauti yao ni nini? Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ President William Ruto athiĩte na mbere na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra kũrĩa gũkoretwo na riboti cia tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Mũcemanio ũhũthĩkĩte gũcokanĩrĩria athuri a kuma ndũrĩrĩ cia Samburu na Pokot makĩgeria gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra, no kĩũria kĩnene nĩ atĩ hihi nĩ hambugi yatereirie mũriha. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Naibor gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.